Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Mambo ya viongozi kupangia wengine tumekataa hapa Embu County. Na tumesema hatubaduki kutoka kwa serikali. Sisi ni wa serikali hii ya KK, Kenya Kwanza, serikali ya UDA. Mungu amewapa nyinyi, chungeni na sisi tutawachunga, na sisi tutashirikiana na mbele tutafika. Utongoria wa UDA kumenereria mbũkĩrĩra iria ikoretwo ikĩerekerio president matũũra-inĩ. Dirisha ndĩkĩng'eu gũikia guoko ũguo ndawa irarutwo cingĩihũra hakuhĩ kotoni igĩrĩ ndirica-inĩ. Ũcio nĩ waganu wa mũthemba ũrĩkũ? Mareyumba makeyumba magatuĩkaga atĩ nĩ marateterwo nĩ union makoragĩra wĩra. Tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ, nĩ tũratũmĩra mbeca. Thirikari ya Kiambu kũrutĩra mũkana arigitani arĩa maratabania ũici wa ndawa thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Gũkũ tũikara turĩirwo, tũgaikara twĩna mathĩna maingĩ mũno, nĩ tũkoragwo kinya nĩ nyoka ona njogu no itũkoraga kinya gũkũ mĩciĩ. Mũtiũkĩre tũthare andũ aya baba, tũthare ciana ici cia Ngai. Ngai nĩ agakũria, ndarĩ mũrwaru, ndarĩ mũtarũkĩre, ndarĩ mũhũtu, nĩkĩ waheire? Na rĩu nĩguo twĩna ihinda rĩega rĩa kũhe andũ aya kĩndũ gĩa kũrĩa na nguo cia kwĩhumba. Ethare ngũĩ kambĩ-inĩ ya Kĩanjogu Laikipia kũrĩa thirikari ĩmagayanirie mũgũnda ũrĩa maheirwo nĩ thirikari ya Gĩbakĩ. Na ceceni ya Inoro FM gũcanjamũra mũingĩ wa Gatanga mwago-inĩ wa nyĩmbo cia ngogoyo. Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ mĩaraho ya ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 18 mweri wa 11 mwaka wa 2024. O harĩa hothe ũranyitanĩra na ithuĩ tũgũcokeria ngatho nĩ gũtwĩhoka twĩkwĩra ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere kwĩgariũra, na oho no ũtwĩrorere kũrĩa mũtambo-inĩ wa YouTube live, no ũtwĩrorere no ũtũhe ndũmĩrĩri ciaku. Tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ, niĩ njĩtagwo Kate Muthoni, na tũkĩambĩrĩria atongoria matiganĩte a kĩama kĩa UDA nĩ mathiĩte na mbere kumenereria mwahu wa Kenya arĩa maiyũkĩtie mũtugo wa gũkĩra President William Ruto matũũra-inĩ. Makĩaria marĩ mwena wa Embu, atongoria morĩtie mũingĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩki, makiuga thirikari nĩ yarĩire mĩbango mĩega ya gũkũria ũtonga wa bũrũri. Wambui wa Macharia nĩ ũratũhingũra mohoro maitũ na riboti ĩno. Ica-inĩ ikuhĩ President William Ruto na mbatũni yake makoretwo na ihinda iritũ mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ ũrĩa ũrarutũrũra matũkũya mao na njĩra ya kũmaugĩrĩria. Gĩko gĩa ica ikuhĩ arĩ hĩndĩ ya icera rĩao mwena wa Embu, ũndũ ũrĩa rĩu atongoria ngwatanĩro ya UDA maumenereirie na njĩra nene, makiuga nĩ wa gũcora mbica ĩtagĩrĩire ĩgiĩ kaunti ĩno. Embu County are peace loving people. Sisi si watu wakuwa hatuna hata adabu mbele wageni. Sisi ni watu wangwana. Kwa hivyo muache kutupotosha. Yule ambaye amechoka akae kando, sisi tuendelee na nini? Na kazi. Atongoria aya moroteirie kara atongoria na ateti arĩa mataranyita mbaru ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza na kuga nĩo marabanga njama ici. Mambo ya viongozi kupangia wengine tumekataa hapa Embu County. Na tumesema hatubaduki kutoka kwa serikali. Sisi ni wa serikali hii ya KK, Kenya Kwanza, serikali ya UDA, kwa sababu tulichaguana na kile tunataka ni barabara, ni maji, ni hospitali zetu zitengenezwe, ni watu wapate pesa kwa mfuko. Katika siasa hakuna wakati kutakosa mzunguko kidogo kidogo hapa na pale. But we know our leaders, wale wako pale juu wako na nia njema ya kufanya kazi sawasawa, kazi safi katika watu wetu wa Kenya yote mahali ambao wamekaa. Na rĩu morĩtie mũingĩ kwaga gũte mwĩhoko na thirikari, na handũ-inĩ ha ũguo marore maũndũ marĩa thirikari ĩrathiĩ na mbere na kũmahingĩria megiĩ ũthii wa na mbere. Tumepata timu ya ujana itakayofagia ukabila, itakayofagia dhulma. Hata mtu kama Hassan Omar Leo wakiwa wanatoka katika jamii ndogo, amepawa usukani wa kuongoza chama kama Secretary General wa UDA. And that is the Kenya we need, and that is the Kenya we want. Jameni, namuomba mgusu na ule Mungu, Rais wetu William Ruto na Profesa Abraham Kindiki Kithure, tuunganishe pamoja na sisi Mbarire Embu County. Kwa hii miaka imebakia tuone maendeleo. Marĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ wa ACK St Peters Mũkango mwena wa Embu ya rũgongo. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Thengi wa Wambui wa Macharia nĩ riboti ĩyo. Tukĩrora kaunti-inĩ ya Kiambu, arigitani arĩa makoretwo makĩiya ndawa thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩ marutĩirwo mũkana mũrũrũ. Gavana wa kaunti ĩyo ya Kiambu Kimani Wamatangi augĩte ndakunĩra ritho arĩa mambĩrĩirie gũcokereria ũici ũyũ ũrĩa ũrahukĩte. Werũ wa Mwangi no tũharĩrĩirie riboti ĩno. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi rĩu nĩarutĩire aruti othe a wĩra thibitarĩ-inĩ cia Kiambu mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa megwĩkuruhania na ũici wa ndawa thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Ũũ nĩ thutha wa ndirica ya nduka ya ndawa thibitarĩ-inĩ ya Gachege Gatũndũ ya rũgongo gũtigwo ĩtahingĩtwo wikendi na kũrĩa mũingĩ ũrahũrire riboti kũrĩ maabitha a thirikari ya Kiambu. Tũtingĩruta wĩra ũrĩa tũraruta gũgatuĩka atĩ mũtumia gũkũ angĩrwara kana mwana kana mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩ ndũngĩkora ndawa thibitarĩ, ũratuĩka hakuna dawa, hakuna dawa. Thiĩ ũkandĩkagĩrwo tũmaratathi na nĩwona andũ aya na kabica kau muonia andũ ka video kau konekane na mandagĩtarĩ marĩa me hamwe marokie kũrĩa gwakwa wabici Monday ndĩmacirithie na ndĩmeherie wĩra-inĩ tondũ angĩkorwo mwĩthiĩri na njĩra na nĩ aya na ti kũhingũrĩrwo mahingũrĩrwo nĩ gũka megũkaga kanitha tena marathiĩ kongetia thibitarĩ tu atĩ mone harĩa wĩra ũkinyĩte. Ndirica nĩ kĩng'eu gũikia guoko ũguo ndawa irarutwo cingĩihũra hakuhĩ kotoni igĩrĩ ndirica-inĩ. Ũcio nĩ waganu wa mũthemba ũrĩkũ? Wamatangi augĩte atĩ gũtirĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra thĩna ũrĩa ũrarĩ kuo wa ndawa mathibitarĩ-inĩ ma Kiambu ũcokio nĩ andũ anini, akiuga atĩ macira marĩa manyitirwo na ndawa cia kũiya thibitarĩ-inĩ ya Gatũndũ ya mũhuro na igegania nĩ marathiĩ na mbere magoti-inĩ. Inyuĩ mũtigetĩkĩre, niĩ cira ndĩna macira maingĩ igoti-inĩ ma aici a ndawa, na cira wakwa wa mbere wa gũcira nĩ wa aici a Gatũndũ North na Gatũndũ South. Ciakwa cia mbere kũnyita ndawa ndanyitire ici iroretio gũkũ rũĩ-inĩ igĩthiĩ kwendio. Hatutakubali tena. Mwenene wake mũtongoria wa arĩa Godfrey Mucheke augĩte atĩ rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩruo rũkoretwo rũkĩamũkĩra mbeca iria nyingĩ makĩria na marĩ cemba kũng'ethanĩra na mũndũ o wothe ũrenda kũhotomia motungata. Korwo maũndũ marĩa mothe tũthiĩte na mbere na gwĩka tũkĩhakikishaga ndawa ciĩkuo kũrĩ na andũ maratũfail na nĩ warutia wĩra a thibitarĩ citũ. Na mothe ndũgamĩte haha nĩ ngũtangathĩra mandagĩtarĩ maitũ na aruti a wĩra othe a thibitarĩ-inĩ citũ atĩ tũtigũtũmĩra mbeca rĩngĩ kwĩrehe ndawa thibitarĩ na gwaka mathibitarĩ mũcoke mũkorwo nĩ inyuĩ mũratũthuithia. Mucheke orotete aruti amwe a wĩra mathibitarĩ-inĩ nĩ kĩrĩa augĩte makoretwo makĩgiritania na ciama cia aruti a wĩra na gũthaya wĩra-inĩ wao na kũheaga mũingĩ wa Kiambu motungata mararu makĩria. Thĩna wao nĩ atĩ ona maga gũtungata andũ aitũ nĩ moĩ atĩ mena union, na union nĩ kĩndũ kĩmwe kĩratũmĩka ũru mũno bũrũri-inĩ tondũ mareyumba makeyumba magatuĩkaga atĩ nĩ marateterwo nĩ union makoragĩra wĩra. Tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ nĩ tũratũmĩra mbeca na ndĩmwĩre kaunti-inĩ itũ mbeca iria nyingĩ makĩria ya 2/3 ya budget tũheanaga thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Ngiribotera Inoro TV kuma Gachege Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thengio Werũ wa Mwangi nĩ riboti ĩyo. Ngwatanĩro ya arutani a KNUT kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ morĩtie commission ya arutani ĩkĩre kaunti ĩyo ya Kajiado gĩkĩro gĩa kaunti iria irĩ ũritũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa kũrutĩra wĩra. Marauga amwe ao mathiaga ng'endo ndaya mangĩgakinya thukuru, ũgwati wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka na kwaga ũtungata ta wa ũrigiti na barabara gũthũka. Njenga wa Wambui nĩwe twarĩrĩirie riboti ĩyo. Makĩaria mũcemanio-inĩ wao wa o mwaka ũrĩa ũrahumbĩtwo riri nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩyo Collins Oyu, arutani acio maugĩte thengia ya kaunti ĩyo gũkorwo ĩrĩ na moritũ na arutani gũthiĩ ng'endo ndaya mangĩgakinya thukuru, ũgwati wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka na kwaga ũtungata ta ũrigiti na barabara nĩ mamwe ma moritũ marĩa makoretwo makĩgerera na he bata mekĩrwo gĩkĩro-inĩ kĩu. Having been given affirmative action status, we're learning that this has been withdrawn, and in fact some sub-counties have lost the status of hard to staff and hardship area. Komishoni ĩrĩa yandĩkaga arimũ TSC gathĩkĩte kaunti ĩyo ithabu-inĩ rĩa kũrĩa kũritũ kũrutĩra wĩra, makiuga mangĩkĩrwo gĩkĩro-inĩ kĩu nĩ ũndũ ũgũteithĩrĩria arutani kũgĩa na marĩhi ma nyongerera. So we must appeal to Teacher Service Commission that the status of Kajiado should remain the same. The issue of understaffing here is one issue that even escalates to other branches and other regions. We still want Teacher Service Commission through the government to have more teachers to be employed in this country. Urban schools are overstaffed, while the far-flung schools in rural areas are understaffed. We want to see an even distribution of teachers. The headquarters, there is a lot of interference from the headquarters in terms of posting of teachers. Teachers should not be posted to the urban areas that are already overstaffed. Let them be posted to schools that need teachers. Oho arutani acio nĩ morĩtie TSC yongerere namba ya arutani kaunti-inĩ ĩyo kũhũrana na ũnyihu wa arutani, arutani magĩtetia kwaga ũtungata wa ũrigiti ona marĩ na insurance ya ũrigiti ĩrĩa marengagwo mbeca nĩ TSC. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Thengio Njenga Wambui nĩ riboti ĩyo. Tũkiuma kũu kaunti-inĩ ya Kajiado rĩu tũrore kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa ethari ngũĩ arĩa maikaraga kambĩ-inĩ ya Kĩanjogu Jericho ward-inĩ ya Salama kaunti-inĩ ĩyo ya Laikipia nĩ matũngĩtwo na indo itiganĩte kuma kũrĩ amemba a kanitha ngũrani kuma kaunti ya Nairobi. Mamũkĩrĩte ũteithio wa irio, nguo o hamwe na taurũ cia ũtheru ta ũrĩa Gĩthũi wa Wairimũ aratarĩria. Amemba aya a kanitha itiganĩte morĩtie thirikari kũhe ethari ngũĩ aya mĩgũnda na ihenya kuona maikarĩte kambĩ-inĩ ici kwa makĩria ma mĩaka 20. Andũ aya arĩa nĩ makĩria ma 2500 maikaraga gĩcunjĩ-inĩ kĩmwe kĩa mũgũnda ũrĩa maheirwo nĩ thirikari ya mũtigairĩ Mwai wa Kĩbakĩ thutha wa ngũĩ cia mwaka wa 2007 2008. Ndĩrenda kuga kũhoya mwena wa thirikari ũratuĩka wa gũtũteithia kuma kũndũ gũkũ tuthiĩ mĩgũnda-inĩ tondũ gũkũ tũikara turĩirwo tũgaikara twĩna mathĩna maingĩ mũno nĩ tũkoragwo kinya nĩ nyoka ona njogu no itũkoraga kinya gũkũ mĩciĩ. Koguo andũ a wendi mwega megie na manyitanĩte na thirikari maratuĩka a gũtũruta gũkũ tũthiĩ kũrĩa kwagĩrĩire gwitũ. Mũtiũkĩre tũthare andũ aya baba, tũthare ciana ici cia Ngai. Ngai nĩ agakũria, ndarĩ mũrwaru, ndarĩ mũtarũkĩre, ndarĩ mũhũtu, nĩkĩ waheire? Na rĩu nĩguo twĩna ihinda rĩega rĩa kũhe andũ aya kĩndũ gĩa kũrĩa na nguo cia kwĩhumba. Mũrũgamĩrĩri wa kambĩ ĩno James Mwaura nĩorĩtie thirikari ĩrĩkie mĩhang'o ya gũthima mũgũnda ũrĩa andũ aya maheirwo nĩ thirikari ĩndĩ matirĩ magaĩirwo o mũndũ gwake, akiuga nĩ gũkoretwo na igeria rĩa kũwĩtahĩra nĩ andũ mataramenyeka. Ongereire atĩ kũgaĩra andũ aya mĩgũnda ĩno nĩ gũkũmahotithia kũmĩkũria, gwaka na kwagĩrĩria mĩtũrĩre yao. Thirikari ya His Excellency William Samoei Arap Ruto moke maturute haha matugaire mĩgũnda ĩno ũguo tu na gĩkeno gitũ nĩ gĩgũkinyanĩra, na tũngĩkwo ũguo rĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũkahoya msaada. Andũ aya me handũ hatĩka-inĩ, ciana haha thukuru ĩno ya Kĩanjogu itithomaga, cukuru ĩno ĩngĩ ya secondary haha Mũrũkũ no thĩna, ciana citũ itirĩ school fees. Ũngĩrora nginya cioro gũkũ rĩ gũtirĩ. Andũ aya mĩrimũ rĩ ĩmakumbaga kila wakati, na rĩu rĩ marwara rĩ tũtigĩaga nginya na thibitarĩ ya kũmatwara. Kambĩ ĩno ĩrĩ andũ 3600 arĩa aingĩ ao nĩ atumia akũrũ na ciana na maikaraga nyũmba itarĩ njega na gũkaga maĩ na cioro. Nĩ twagĩte nginya handũ tũngĩteithia, mĩgũnda tũtirĩ, na nĩ tũrahoya thirikari ingĩtĩkĩrĩka nĩo matũteithie harĩa tũngĩona kũndũ gwa gũikara. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Sawa sawa, yatigana. Thengio Gĩthoi nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ciĩko cia andũ gũkua njũĩ-inĩ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi na makĩria ciana nini, ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio nĩ mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũringa na gũcũngĩrĩria njũĩ kũihũra. Njeri wa Njoroge nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Ona mbura ya kĩmera ĩgĩkenagĩrĩrwo nĩ mũingĩ wa matũũra matiganĩte bũrũri-inĩ, Kũrĩ icigo imwe kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi ta arĩa makuhanĩrĩirie na rũĩ rwa Kahitha, no kĩrĩro kumana na wongerereku wa ciĩko cia gũkuo nĩ kĩguũ kũrĩ ciana na andũ agima. Okay, mimi vile ningeomba jamii na wale ambao wanaishi karibu na mto ni wawe waangalifu sana, wasiachilie watoto wao kwenda kwa mto bila mtu mzima kuwa pale. Alafu tena nataka kukumbusha jamii waobserve hizi zile sehemu wazee wa zamani walikuwa wametenga kama shrines, waache kuachilia watu kuja ni watoto kwenda huko peke yao. Makiaria marĩ mathiko-inĩ ma mwana wa mĩaka 7 ũrĩa wakuire mwaka mũthiru thutha wa gũthererio nĩ kĩguũ kĩa rũĩ rwa Kahitha na bamĩrĩ ĩgĩcoka kũgũmĩrwo nĩ mũrigo wa kũmũthika. Bamĩrĩ ĩtarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa matũire nakĩo, aikari makiuga kaingĩ ũcenjia wa rĩera ĩtũmaga aikari mekore haceke. Ni afueni kwa wakazi na kijiji kizima, na pia wameshukuru sana Mheshimiwa Ngoge Susan kwa hiyo huo msaada amepeana wa kusaidia huyu mtoto kuzikwa badala ya kutupwa huko. Aikari a kaunti ĩno rĩu nĩ morĩtie thirikari ya kaunti gwĩkĩra mĩtaratara ya kũgitĩra icigo iria irĩ ũgwati-inĩ wa mĩtino ĩno ta gwĩkĩra imenyithia cia kũhe andũ mũkana makĩria rĩrĩa mbura yanjia kũringana. Naimiza serikali. Naona mara mingi nimetembea kijiji nikapata serikali imejitolea sana kushika pombe. Hata tunaposhika pombe peke yake pia tuangalie watoto. Na tunaposhika pombe na kumaliza pombe, ikuwe pia tumeshika njia mzuri ya kumaliza pombe na pia kuangalia watoto wetu wanaendelea vipi. Wale wazazi wote ambao wamekataa kutunza watoto wao vizuri kwa kupeleka shuleni, kupeleka vile inafaa, huku utapata mtoto hata hajafikisha miaka 15, ako na mtoto ni mjamzito. Ili hiki kijiji kinahitaji kuangaliwa na macho mengine. Watu wafanye welfare za kuwasaidia kwa kijiji. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Jerry wa Njoroge. Thengio Jerry wa Njoroge nĩ gũtwarĩra riboti ĩyo. Ceceni ya Inoro FM ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ĩraire ĩgĩcanjamũra mũingĩ wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a kũgerera nyĩmbo cia ngogoyo. Ndumo ĩno ĩratabanirio nyitanĩri-inĩ na kambuni kĩũmbe ya wĩigithia kũrĩa aini na atangathi a ceceni ĩno maracanjamũra mũingĩ ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria. Nĩ ndumo nene ya kũnyita ũgeni mambura ma thigũkũ ĩrĩa ĩraire mwena wa Thika Groove Chan ya Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a ĩkĩrehe hamwe aini karũndũ a nyĩmbo cia ngogoyo. Haha aigithia arĩa marokĩte gũkũngũĩra na kambuni ĩmwe ya ng'ũndũ mwena ũyũ makĩgĩa na kanya ga kwĩbarita ũtukũ mũgima. Thutha wa kũhingia mĩaka 10 nĩkĩ tũramane mambura-inĩ maya ma kĩrĩthi maya na mambura-inĩ maya ma kũhingia mĩaka 10 tũramanengere 10% discount. Thengia wa aini oho aigithia aya makĩgĩa na kanya ga gũtũngana na memerekia ceceni ya Inoro FM ta Kamau wa Kang'ethe, Wanjikũ wa Gĩtonga, Benjamin Wangari gatagatĩ kangĩ. Twatinda na mwago wa ngogoyo ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgwĩtaga Ngogoyo Listening Party. Tuoka kuma thaa 6 twatinda tũgĩthikĩrĩria ceceni ya Inoro FM tabarĩra ya ngogoyo na twarĩkia ngogoyo twacoka twathio na mbere na mwago. Mwanathiĩ mũtharĩ mwakinya botini. Nĩ gũkena tũkenete nĩ ũndũ wa Inoro FM na andũ megĩtwo Gĩciko Africa nĩ kũnyita njorua cia ngogoyo ta ithuĩ tũmarehere rwĩmbo andũ makĩgũraga mĩgũnda tondũ mũiguaga tĩri ndũkũraga. Ũmũthĩ twatinda gũkũ Thika Glove Chania nĩ ũndũ wa kũrehere andũ ngogoyo na andũ nĩ mokire tene mũno na maihũra gũkũ. Njĩraga njoke nyone mbica na marũa tũkire gũkũ twĩ macambĩki kũigithia. Haha rĩtana rĩa wĩigĩrĩrĩki hĩndĩ ĩno twaingĩra mambura-inĩ rĩgĩikio handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Thika Groove Chan ya Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Thengio Wachira nĩ riboti ĩyo. Ihinda-inĩ rĩmwe rĩrĩ tũkwamba kũmũka o hanini, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria na riboti ingĩ nyingĩ. Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro ma Inoro mĩaraho. Na rĩu tũkĩrora kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, mũgithi wa Sambaza Furaha hii Krisi na kambuni ya Safaricom nĩ ũingĩrĩte kiumia gĩa kerĩ kũrĩa ũgũkorwo ũkĩriũnga kaunti-inĩ ya Murang'a, Nyĩrĩ, Meru o hamwe na Embu. Kambuni ya Royal Media Services nĩ ĩnyitanĩire na kambuni ya Safaricom mwago-inĩ ũyũ wa gũtũga ahũthĩri a motungata ma Safaricom. Rĩrĩ kambuni ici cierĩ irakũngũĩra mĩaka 24 ya ũtungata wĩkũranĩire. Rĩu nĩ tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Mwangi wa Maina ũrĩa ũrĩ mũgithi-inĩ ũcio nĩguo atũmenyithie harĩa mũgithi ũyũ ũkinyĩte na marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio. Mwangi, ndiũĩ kana nĩ ũranjigua na njĩra ĩgwete, no ũtũtarĩrie kũrĩa mũrorete ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngũtigĩte mũrorete kũrĩa mwena wa Maragwa, ndiũĩ kana nĩ mũgĩkinye Maragwa, no twĩre ũrĩa ona aikari a kũu marauga ciĩgiĩ motungata marĩa makoretwo makĩheo nĩ kambuni ya Safaricom o hamwe na kambuni ya Royal Media Services. Mwangi, angĩkorwo nĩ ũranjigua na njĩra ĩgwete, mwaro nĩ waku, na oho no aranĩrie na mashabiki ma ceceni ya Inoro TV. Mwangi, no ũranjigua na njĩra ĩgwete? Ngatho cia mwanya Kate Muthoni, ndĩrakwamũkĩra ũũ wega kuma thoko-inĩ ya Maragwa gũkũ nĩ kaunti ya Murang'a kũrĩa mũthabara wa Sambaza Furaha na Safaricom Hikri wambĩrĩirie kũrĩa taũni-inĩ ya Keno kũrĩa tũhingũrire nduka ya Safaricom kũrĩa aikari a Keno na aikari a kaunti ya Murang'a marĩamũkagĩra motungata matiganĩte ma kambuni ya Safaricom. Na kuma tume taũni-inĩ ya Keno tũkire tũikũrũkĩte twagerera Sabasaba twaikũrũkĩra Kaharati tuoya Bobo na rĩu twakinya gũkũ taũni-inĩ ya Maragwa kũrĩa aikari a gũkũ makorwo magĩkenerera gĩkeno kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na gũtambio nĩ kambuni ya Safaricom. Aikari nĩ mehotanĩire heo itiganĩte kuma thimũ, kuma airtime, kuma t-shirt, maburi na indo itiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra atĩ o ũrĩa makoretwo marĩ ma customers ega a kambuni ya Safaricom, nayo kambuni ya Safaricom ĩgoka kũmacokeria guoko na njĩra ya mwanya gũtigĩrĩra atĩ tũgĩthiĩ mambura-inĩ ma thigũkũ ya Kirithimathi makastoma na mashabiki othe a kambuni ya Safaricom nĩ mareigua mekuo mũciĩ. Na kwa ihinda rĩrĩ Kate Muthoni nĩ ũkũnjĩtĩkĩria njaranĩrie na abitha ũmwe wa kambuni ya Safaricom atwĩre rĩtwa rĩake na atwĩre maũndũ nĩ maũndũ marĩa maratwarithia gũkũ na mbere matari atia. Karibu sana kwenye runinga Inoro TV. Ningetaka tuanze na jina lako na utuambie, je, mpango mzima wa siku ya leo unakaa namna gani? Kwa majina naitwa James Mutisia, Regional Business Lead, Mount Kenya Region, Safaricom. Na furaha sana hapa Maragwa leo kuletea wateja wetu furaha na Safaricom. Tuna bidhaa tofauti tofauti zenye wateja wetu leo watajishindia kama vile mambuzi, makuku. Kuna a lot of airtime to be given, a lot of merchandise, branded t-shirts, caps. Pia kwa hii katika hiyo msafara wateja wetu wataweza kupata simu yetu kwa malipo ya polepole, ile ni lipa mdogo mdogo. Na pia hapo hapo tuko na ofa tofauti tofauti leo na throughout the week. Wateja wetu wakifanya kila transaction na M-Pesa wataweza kupata 20 shillings money back. We also have offers for voice. For 20 shillings you get 100 minutes that will be valid for 3 hours. For data, for 20 shillings you get 1 GB that is valid for 1 hour. Na hii yote ni kusema asante sana kwa wateja wetu wenye wamekuwa na sisi tukiendelea kubadilisha maisha ya Wakenya kupitia Safaricom. Naam, shukran sana. Labda wakazi wa Keno na maeneo hawa walikuwa wanauliza hawana duka la Safaricom kwa muda na wamepata duka pale mji wa Keno. Labda ni ungeweza kuambiaje wakazi wa eneo hili sababu wamepata duka la Safaricom, labda watakuwa wanapata huduma gani pale? Ya, leo hii tumezindua duka la Safaricom pale Keno. Zamani wateja wetu walikuwa wanaenda Thika ama Nairobi, na leo hii asubuhi tumeweza kuzindua duka letu la Safaricom hapo Keno, ndio wateja wetu waweze kupata huduma zote. Hii ni kulingana na mpangilio yetu ya Safaricom kuhakikisha tumeleta huduma zetu kwa njia nyororo kwa customers wetu, ndio waweze kupata huduma zetu rahisi. Naam, shukran za dhati. Naam, Kate Muthoni, mugithi uyu wa Sambaza Furaha na Safaricom nduri wika tondu kambuni ya Royal Media Services iria niyo nyene ceceni ya Citizen TV, Ramogi TV ona ceceni ya cia Inooro FM ciothe ciĩ gũkũ. No kwa ihinda itanamba kwariana na munini wa mũrũgamĩrĩri wa ceceni ya Inooro TV ya Inooro FM, sorry, reke nyambe njaranirie na mutumia hawa wakorwo wehotanĩra kĩheo, tondu kuga atĩ nĩ tũrathiĩ na kambuni ya Safaricom nĩ ĩratambia gĩkeno, to kuga ũguo tu, ona aikari nĩ mareyonera gĩkeno kũu. Ngwambĩrĩria na rĩtwa rĩaku, ũnjĩre wĩtagwo atĩa na umĩte kũ? Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Lydia Njoki Njũgũna, nyumĩte itũra rĩa Maragwa mwena wa Murang'a County. Nĩ ndakena kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ kwĩhotanĩra thimũ, na kumaga thimũ-inĩ ta gaka ngaheo tachi. Safaricom ĩrorathimwo na ĩtũre tene na tene. Hihi nĩ motungata marĩkũ wamũkagĩra kuma gwĩ kambuni ya Safaricom? Nyamũkagĩra tondũ mbeca ndatũma, he hĩndĩ ndatũmĩte mbeca ũru gĩcokerio kwa ndagĩka ta ithaa rĩmwe ũguo cigĩkorwo cicokete. Nĩ tũkenagĩra Safaricom mũno. Thengio mũno. Ũcio nĩ woni wa mũikari wa gũkũ Maragwa. Ndĩrenda kũgucia mũthuri wĩtagwo Benjamin Wangari, ũrĩa nĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa ceceni ya Inooro FM ĩrĩa ĩratũtwara gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Benjamin, tuona mũtumia wakorwo wehotanĩra thimũ, thengia wa thimũ rĩ, gĩkeno gĩkĩ gĩa Safaricom rĩ kĩracambazwo na njĩra irĩkũ ingĩ? Nĩ iheo nyingĩ mũno. Wa mbere nĩ wakĩigua ũrĩa mũrũgamĩrĩri arauga, maratambia gĩkeno gĩkĩ na njĩra ya gũkũngũĩra mĩaka 24 ya ũtungata. Na rĩu nĩ waigua andũ othe arĩa marĩ gũkũ Mount Kenya, mũndũ wona atũma mbia kana atũma mbia na M-Pesa nĩ aracokerio airtime ya ciringi 20. Thengia ya ũguo kwĩna maũndũ maingĩ, nĩ tũrĩheana mbũri kũndũ gũkũ, nĩ tũrĩheana ngũkũ kũndũ gũkũ, na thimũ nona nĩ ciambĩrĩria, na airtime tũrathiĩ tũgĩikanagĩria tũkĩheaga. Nĩ gĩkeno gĩtheri gũkũ, na ithuĩ twĩ ta Inooro FM tũnyitanĩre na Safaricom tũraigua o gũkena tondũ tũkĩte kũnyitanĩra na athikĩrĩria aitũ na eroreri a Inooro TV, no kũigua wega gũkũ. Hau nĩ tiki. Tukiuma haha tauni ya Maragwa thoko-inĩ rĩ, ta twĩre nĩ kũ tũgũkorwo tũgĩthiĩ, na aikari arĩa matwetereire matũra macio rĩ, ũkũmera atĩa? Ndĩramera mũndũ eharĩrie nĩ acemanie na mũgithi ũyũ wa Sambaza Furaha na Safaricom, na matũra marĩa tũrathiĩ nĩ tũgũthiĩ Mũkũyũ, nĩ tũgũthiĩ Murang'a taũni, na nĩ tũgũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩa-inĩ. Kũu guothe gũtirĩ kũndũ tũtekũhĩtũkĩra, na aikari acio twacemania nao nĩ tũrehe ihinda gũikarania nao nĩgetha tũmatambĩrie gĩkeno kĩu. Ũguo na nĩ maraigua Inooro-inĩ FM, na nĩ maraigua, nĩ marerorera rĩu ngĩaria atĩ nĩ tũgũthiĩ matũra-inĩ macio, na gũkũ nĩ tũgũikaranga gũkũ Mount Kenya, nĩ tũgũthiũrũrũkanga mũno, amu no tũrĩthiĩ nginya ona Meru ũndũ ũgũtuona. No kwa ihinda rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ the county ya Murang'a na Sambaza Furaha na Safaricom. Ithuĩ Inooro no gũkena kũnyitanĩra na kambuni ya Safaricom. Ngatho cia mwanya Benjamin Wangari. Ndĩrerwo ndĩkie, no kĩtitanarĩkia rĩ, reke ngucie mũthuri wĩ haha ndĩrona egwatĩire iburi. Reke atwĩre atĩrĩrĩ, ũmũthĩ kambuni ya Safaricom ĩkinya gũkũ kwanyu Maragwa rĩ, wamũkĩra ũhoro ũcio na njĩra ĩrĩkũ? Niĩ ũhoro ũcio ndĩrawamũkĩra na njĩra ya magegania, na ndĩrakena mũno makĩria mũno nĩ ndona zawadi ya iburi. Ũguo rĩu gũkiura niĩ ndĩraigua ngenete, Inooro rĩrotũra. Thengio mũno. Riũa gũkũ nĩ rĩarĩte mũno taũni-inĩ ya Maragwa, aikari nĩ marehotanĩra maburi nĩguo gũkiura gũtigakorwo na mũndũ ũkurĩrwo akĩinũka. Na Kate Muthoni, twauma gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a, rũciũ tũgakorwo tũgĩthiĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, tũcoke tũthiĩ kaunti-inĩ ya Embu, ona kaunti ya Meru no tũrĩũka. Ndirĩ na uge ũngĩ, ngagũcokeria mwaro wĩ kũu studio. Thengio mũno Mwangi nĩ gũtũrũgamĩrĩra kũu kaunti-inĩ ya Murang'a, na no ndaigua nĩ mũgũkorwo mũkĩhungura kũndũ kũngĩ. Thiĩ na mbere kũruta wĩra mwega. Na tũgĩthiĩ na mbere, kũrokire ngahĩha mbunge-inĩ ya kaunti ya Kĩrĩnyaga thutha wa ikundi igĩrĩ cia MCA kũng'ethanĩra magĩtabania ũgarũrũku wa ũtongoria wa mbunge ĩyo. MCA amwe makĩhamũrithia mũtongoria wa arĩa aingĩ Mũrĩithi Kabinga, naguo mwahũ ũrĩa ũngĩ ũgĩkindĩra MCA Geoffrey Mũrĩmi wa Daudi. Ngucanio ĩno ĩcũngĩrĩirie mĩhang'o ya mbunge ĩno gũtharara, ikundi ici cierĩ ikĩng'ethanĩra o mwena ũkiuga atĩ nĩguo wĩna namba ya gũtabania ũgarũrũku ũyũ. Gũkinyĩria rĩu mĩhang'o yothe nĩ ĩrũgamĩte, kũrĩa nditimũrano ĩno ĩronekana ta ĩngĩthegea kuona gũtirĩ kũronekana kĩhonia. Watu wote ni akina Mang'ani. Wakiwa watu watatu kwenda, wakiwa watu watatu waseme matoraga mikawa-inĩ mane mwana kũruta wĩra kwao ground kayarĩ kĩbĩnga kũthiĩ kũmarutĩra wĩra kwao mũndũ amenye nĩ arainũka rĩ kayarĩ kĩbĩnga aratũmbe inũke mtu akose kufanya kazi ya kwake aende nyumbani, watu wanawangojea waende nyumbani. Kibenga is our majority leader na goikara bau na tujui kitu ingine. Mtu akishindwa na kazi yake matora amekaa wine. Mtu akikaa kwa hoteli anafikiria kazi yake itafanyika kwake. Na mbonire kenjire Kirinyaga nigetha Kirinyaga kimenye ni ndari mbunge no last regime ta muthiru na gukiretwo mbara eno ya impeachment mbara ĩyo yatigire Kirinyaga gute wĩra ũrarutĩka nĩ ũndũ wa mbara na niĩ nĩ ndatuire itua ta mũtumia ũrĩa wiki mũthure Kirinyaga mbara ta ĩno ndĩkamĩtĩkĩria mbunge ĩno mbara ta ĩno ndĩkamĩtĩkĩria Kirinyaga tondũ nĩ ndĩrenda andũ maitũ magunĩke na Kirinyaga kĩmenye mona mũndũ ũrambĩrĩria mbara Kirinyaga ti mũrata wao nĩ thũ yao mũndũ amenya wĩra nĩ mũremu ondi yake ageciria nĩoka kũreta mbara mbunge hiyo hatukumbali. Nĩkĩo tuoire hatua twacokanĩrĩra na members arĩa tũthurĩtwo namo na angĩ nominated tũrona nĩ twagĩrĩirwo kũgĩa na ũgarũrũku na ũgarũrũku ũcio mũthĩ nĩ tũgarũrire na twekĩra Geoffrey Mũrĩmi Gakuru na ũcio nĩwe majority ũrĩa tũratambũra na nĩwe ũyũ aba na gĩikaro kĩu nĩ gĩconstitutirwo wega. Kĩrĩa gĩatũma twĩke ũguo nĩ kuona maũndũ marĩa tũrenda Wanjikũ ekĩrwo matirakinya na tondũ majority leader nĩwe ũnyitithanagia assembly na executive turona undu tukuina muno miaka iri na andu othe marona ni wega meherie nigetha tuone kana ugaruruku ni uguoneka na riu twina mwihoko ati gavana witu nake ni gututhikiriria nigetha twethe turutithanie wira twĩ kindu kimwe na nigetha andu a Kirinyaga mone maendeleo ni mathie na mbere. Mwarare nitogothi na mbere kumurika nditimurano ya mbunge ya kaunti ya Kirinyaga niguo tukumenyithia maria marathie na mbere no ihinda rĩrĩ tũrore kaunti-inĩ ya Kiambu kuria thirikari ya kaunti ya Kiambu yugĩte nĩ gũkorwo ĩkĩaka werũ barabara imwe kaunti-inĩ ĩyo nĩguo kũnyihia mĩtino ĩrĩa kaingĩ ĩtũngaga athii a magũrũ. CC wa ũkui kaunti-inĩ ĩyo Mwenda Kiara nĩwe wanĩrĩire o hĩndĩ ya kũririkana andũ arĩa manakuruhana mĩtino-inĩ ya barabara igongona rĩrĩa rĩtabanĩtio ni rũhonge rwa kũramata ũkui na ũbacĩrĩru barabara-inĩ nĩruo NTSA University-inĩ wa KU. Moses Gige niwe na riboti ĩno makĩria. Akĩaria hĩndĩ ya kũririkana andũ arĩa makuruhanaga mĩtino-inĩ ya barabara, CEC wa ũkui Kiambu Mwenda Kĩara augĩte namba nene ya Akenya arĩa mathiaga magũrũ mĩkĩra-inĩ ya barabara nĩ makuruhanaga mĩtino-inĩ na kumana nao thirikari ya Kiambu nĩ ĩbangĩte gũthondeka barabara nyingĩ cia athii a magũrũ nĩgetha kũmagitĩra kumana na mĩtino ya barabara. The next few weeks or months you will be able to see a lot of change around, starting with Githurai, Ruiru as the major areas where we are planning to do major facelift or changing of the designs of the roads so that our people don't continue losing lives when they are walking on those roads. Ona maabithaa a mbirarũ makiuga he bata mĩoyo kũgitĩrwo kuona onacio nĩ cihutagio na njĩra nene rĩrĩa kwagĩa na mĩtino ya barabara. Today the data that we have on road, the victims of road accident, these are the able-bodied, energetic, young individuals who should be contributing towards the growth of our economy. Kũringana na namba iria ciheanĩtwo nĩ rũhonge rwa NTSA, Akenya makĩria ya 3,000 nĩ makuaga o mwaka kumana na mĩtino ya barabara. Ici arĩ ta mbathi 57 cia gũkua andũ 52 ciothe igwĩte ikoraga andũ othe. Matereba mathiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩrio mekĩrĩre ũbacĩrĩri barabara-inĩ makĩria rĩrĩ tũrorete kĩmera gĩa thigũkũ mweri ũkĩte na rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere na kura. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩ barabara-inĩ 85% nĩ ĩkosagwo nĩ andũ, mĩtugo na mĩthiĩre ya andũ. Tũkauga atĩ tutiuka nĩ thirikari kana nĩ NTSA kana magũka kũingĩrĩra atĩ mĩtugo ya andũ ĩgĩaga nĩkĩ, nĩ corruption ĩ kana nĩkĩ, tũrore nĩ ha mĩtugo ya andũ ĩragĩa. Twahota gũ donate wheelchairs na o hamwe na crutches nĩ ũndũ wa gũteithia andũ arĩa meinvolvetwo na mĩtino ya barabara. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thengiũ Moses Ngige nĩ riboti ĩyo. Mũthenya wa ira bũrũri wa Kenya nĩ ũranyitanĩire na thĩ yothe gũkinyanĩria mũthĩ wa ciana cia ngenge iria iciaragwo itakinyanĩirie ihinda rĩao rĩa gũciarwo. Na ũmũthĩ nĩrĩo thibitarĩ mũnene wa Nyandarua ũrakinyanĩria mũthĩ ũyũ. Arigitani magĩtarĩria moritũ marĩa atumia airĩtu macemanagia namo kũngĩgakinya mũndũ nĩ ekora hatĩka-inĩ ĩno. Peter Mwangi arĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu kũrĩa mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere, na rĩu reke tũnyitanĩre nake atũtarĩrie ũrĩa maũndũ maya marathiĩ na mbere. Peter, angĩkorwo nĩ ũranjigua na njĩra ĩgwete, mwaro nĩ waku. Thengi muno nĩ ndĩrakwamũkĩra wega ndĩ gũkũ thibitarĩ-inĩ wa Nyahururu na gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Na ũtongo warĩkia gũtarĩria nĩ atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra ciana iria iciaragwo itakinyanĩirie ikĩro, nĩguo na gĩthũngũ wĩtagwo World Prematurity Day. Na ũyũ ũkoragwo wĩ mũthenya wa ũmenyithania makĩria nĩ ũndũ wĩgiĩ ciana iria kaingĩ iciaragwo citakinyanĩirie ikĩro, ũgakora ona ciana imwe nĩ irakua nĩ ũndũ wa maũndũ kana nĩ ũndũ wa mathĩna matiganĩte makĩria rĩrĩa maciarwo. Na ũtongo ũrona gũkũ ĩno nĩ natharĩ, ĩno rũrũ nĩ rũhonge rwa maternity rwa thibitarĩ-inĩ ũyũ mũnene wa Nyahururu, na ĩno nĩ rũhonge rwa NBU kana newborn unit. Na otoguo kana ũrĩa mũhũri wakwa wa mbica ararĩkia gũkuonia nĩ atĩ ĩno nĩ natharĩ, tũtũ nĩ twana twa tũkenge tũrĩa tũigĩtwo gũkũ kũrĩa tũrarorerwo nĩ ndagĩtarĩ, na nĩ rũhonge rũnene mũno, na kũringana na ndagĩtarĩ aranjĩra atĩ gũkũ kwĩna makĩria ma ciana 30 iria cirĩkĩtie gũciarwo ciĩ gũkũ natharĩ. Na ngwenda tũnyitanĩre hihi na ndagĩtarĩ ũmwe wĩ haha, nĩ ũmwe wa arĩa marũgamĩrĩire rũhonge rũrũ, hihi no ũtarĩrie no ũkoke haha ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ tũrakũngũĩra? Ũrorete hihi mwena ũyũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrakũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũrakũngũĩra mũthenya wa twana tũrĩa tũciaragwo tũtakinyĩtie mahinda ma gũciarwo, arĩa maciaragwo tugaga matakinyĩtie 37 weeks, ũrĩa magwo nĩ gũkorwo me nda-inĩ cia manyina mao makauma mbere ya ihinda rĩu. Na nĩ mũthenya ũcelebrateagwo thĩ ng'ima, na nĩ ya gũtuonia nĩ kũgeria kwĩra thĩ yothe kwa ciana ici nĩ ikoragwo ciĩ important na nĩ cikoragwo na mathĩna maingĩ, na nĩmo twendaga kwĩra bũrũri wothe na thĩ yothe maũndũ marĩa makoragwo me maritũhĩire twana tũtũ tũciaragwo ihinda rĩu, ta thĩna wa kũhihia, thĩna wa gũkorwo nĩ maremagwo kwĩigĩra ũrugarĩ, na infections nacio nĩ magĩaga makĩria ya ciana ici ingĩ. Na maũndũ macio nĩmo twendaga kwĩra andũ othe, na nĩgetha tũhote kũma support mahote gũikara ta maikarĩte nda-inĩ cia mami wao, na nĩgetha mahote gũ survive matarĩ na mathĩna maingĩ. Gũkũ ndĩrona ndaigua nĩ natharĩ gũkũ, hihi no ũtarĩrie nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere gũkũ? Gũkũ nĩ natharĩ, na natharĩ tũkoragwo na ciana ciothe iria ciciaragwo cina thikũ less than 28 days. Mwana aciarwo na thĩna akarehwo gũkũ tũkamũrora nginya mũthenya ũrĩa agakinyia thikũ 28. Na nĩ gũkoragwo na ciana cia mĩthemba mĩingĩ, no majority ya ciana iria tũkoragwo nacio nĩ iria ciciarĩtwo itakinyĩtie ihinda rĩa gũciarwo, na rĩu na ciana ingĩ cia mĩthemba mĩingĩ tũgacirora na tũkamahudumĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa megũkorwo makĩinũka kũrĩ aciari ao. Hihi nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ nĩ maũndũ marĩkũ mangĩcũngĩra kana mangĩtũma mũtumia aheo mwana atakinyĩtie kahinda gake ga kũheo mwana? Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ matũmaga mwana aciarwo atakinyĩtie, na rĩmwe kaingĩ nĩ ĩkoragwo thĩna ũrehetwo nĩ mathĩna ma mũtumia akuĩte ihu, no ũkorwo nĩ mathĩna ma mwana ũcio, akorwo rĩngĩ ena kuu akorwo akaremwo nĩ gũikara, na nĩ gũkorwo na maũndũ mangĩ ta ma placenta na kĩ. Kwĩ nyina maũndũ marĩa tũroraga mũno nĩ nutrition, kana mũtumia ũcio nĩ akoretwo na irio iria ciagĩrĩire agĩkua mwana ũcio, na mawĩra marĩa araruta matigakorwo nĩ mara strain mwana. Na rĩngĩ ũngĩkorwo nĩ ũrĩ wagĩa mwana ũngĩ ũtakinyĩtie, mũtumia ũcio nĩ akoragwo na thĩna wa kũgĩa mwana ũngĩ onake ũtakinyĩtie. Ningĩ angĩkorwo na maũndũ ma pressure kana cukari, onamo nĩ matũmaga mwana aciarwo atakinyĩtie. Mwana nake no akorwo na mathĩna aremwo nĩ gũikara na kũu thĩinĩ, rĩngĩ angĩkorwo placenta ĩngĩeherana na nyina ĩrĩa ĩmũheaga maũndũ irio ciake ena kũu thĩinĩ, ĩngĩeherania nĩ akoragwo na no aciarwo atakinyĩte. Thengiũ mũno, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa mahinda. Ngwĩhoka nĩ mwĩrori nĩ wathikĩrĩria, nĩ waigua maũndũ marĩa ndagĩtarĩ aratarĩria ũhoro wĩgiĩ kũrora twana twĩ tũkenge tu, kana mũtumia ona atahetwo mwana nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrorwo wega nĩguo gũtigĩrĩra ona mwana ũrĩa aheo nĩ mwana ũrĩ na hinya. Na nĩ ũndũ wa mahinda ngũhoya tũkinyie hau. Nĩ mambura maya no marathiĩ na mbere na no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia thĩinĩ wa tabarĩra citũ iria cigũka kana mohoro marĩa mekũrũmĩrĩra, maũndũ marĩa megũthiĩ na mbere makĩyumĩria kuma mwena ũyũ. Na nĩ handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Thengio Peter Mwangi nĩ riboti ĩyo. Tũkiuma Nyahururu tũrore kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa thirikari ya kaunti ĩno kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ na marĩa matũrigicĩirie nĩ ĩhingĩte nyũmba ĩmwe ya gũkomborithio mwena wa Ndumberi thutha wa mwene kwerekeria gĩko gĩa cioro mĩgũnda-inĩ ya arĩa maikaraga hakuhĩ na nyũmba ĩyo. Nĩkuo maabitha a ũgitĩri wa marĩa matũrigicĩirie makoretwo makĩhũra birigiceni thutha wa mũingĩ gũteta nĩ nyũmba imwe gũte gĩko gĩa cioro cia arĩa maikaraga kuo na njĩra ĩtarĩ na kĩharĩro. Mwene nyũmba ĩno ya Joy Apartment nĩ ũmwe wao akĩerekeria gĩko gĩa akombori ake mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na nyũmba ĩno. Ũthuthuria makĩria wonanĩtie mwako ũtatangĩkĩire mĩtaratara ya gũte gĩko ona hanini, gũkĩriga ũrĩa andũ maikaraga gũkũ na mũhera ũrĩa umanaga na gĩko ta gĩkĩ. Rĩu thirikari ya kaunti nĩ ĩhingĩte nyũmba ĩno nginya rĩrĩa ĩkahagĩka mĩtaratara ya gũte gĩko wega. That I've given them 24 hours. That house, the way it is, people must vacate because it's messy, it's not habitable, and I'm wondering how they were, the residents were staying there. We tried to arrest the caretaker, but he ran away. So we have been trying to try to look for him. But this week the situation has been very bad, where the raw sewage has been going to this wetland, as you can see, where we have the arrowroots and the sugarcane. And it is, I want to confirm that part of the problems we're having in terms of the disease burden is as a result of discharge of untreated raw sewage. Gĩko ta gĩkĩ nĩ gĩtukanaga na maĩ rĩrĩa kwaura, ũndũ ũrĩa ũtambagia ũgwati wa mĩrimũ na gĩkĩro kĩnene. Any discharge of raw sewage is attributed to quite a number of diseases, majorly what we call the communicable diseases, cholera, dysentery, typhoid, and majorly the diarrhea diseases. Ona gũtuĩka ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ nĩ marathiĩ na mbere na gũtabania ũthuthuria, ũrĩi wa irio itukanĩte na gĩko ta gĩkĩ nĩ ũgwetanĩtio na mĩrimũ ta kansa. One of the major issues that comes also with discharge of raw sewage is heavy metals. So we also attribute some of the issues in regards to organ failure and organ issues related even to liver issue, kidney issues, as a result of heavy metals that are discharged by household environment and household activities. Arĩa maikaraga hakuhĩ na nyũmba ici nĩ mehereirio kĩgio gĩa gĩko, mĩrimũ na mũhera mũru ũrĩa maikaranagia naguo. Tuko na sweet potatoes, tuko na ndoma, tuko na miwa. Hata waziri nimemwambia nimkatie miwa akasema hawezi kula. Lakini sisi tunakulanga tu juu tujaafektiwa hivyo sana. We are telling people, because you have money and God has blessed you, you don't have to subject other people to very sad situations because you have money. I think you should be able to live to the standard of the money that you have. And the residents who also are staying here, they also have the responsibility to report. Unajua, na hii maji ndio tunatumia. Na wakati mwingine mtu akioga na hii maji unakuja unajikuna. Those are the, hizo ndizo tu shida tunakuanga nazo. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Thank you Mũcoki nĩ riboti ĩyo. Na rĩu tũkĩmũrĩka riboti ĩmwe ya mwanya kiumia gĩkĩ, ũcenjia wa rĩera ũthiĩte na mbere kũgũmĩra thĩ yothe na makĩria gĩtarũ kĩa Afrika, na gũkũ bũrũri-inĩ ũcũngĩrĩirie ing'ũki cia ng'aragu, mbura ya munĩko ũndũ ũmwe na gũthoga imera na gũkunderia magetha. Ataaramu honge-inĩ ngũrani mathiĩte na mbere kuga bũrũri ndwĩharĩrĩirie na njĩra njiganu kuma kũrĩ ũrĩmi, ũgethi wa maĩ gwata kũhĩtana na mĩrimũ ĩrĩa ĩrokania na mogarũrũku ma rĩera. Mwandĩki wa mohoro Werũ wa Mwangi nĩ ũrĩ na riboti ĩno ya mwanya ya ũcenjia wa rĩera. Marũrũ ma ũcenjia wa rĩera mathiĩte na mbere na kũhutia mĩtũrĩre ya Kenya na njĩra nditũ o kuma ing'ũki cia ng'aragu nene gwata mbura ya munĩko. Kĩambĩrĩria kĩa mwaka wa 2023 riũa inene nĩrĩagũmĩire icigo ngũrani cia bũrũri na gũcũngĩrĩria wagi mũnene wa maĩ na ikuũ cia makĩria ma mahiũ mirioni 2.6 na nyamũ cia gĩthaka makĩria ma 2,000. Gĩcigo gĩa Gatũndũ ya mũhuro gĩkĩhutio na njĩra nene na kũrĩa ihumo cia maĩ ta rũĩ rwa Theta na Thĩrĩrĩka ciahũire na gũcũngĩrĩria thĩna mũnene wa maĩ. Na ta ũrĩa mũrona haha thutha, maĩ nĩ manyihĩte mũno na ĩronania nĩ reaction ya mother nature ũrĩa kũringana na ũrĩa tũtiritĩte nĩ chauru nĩkĩo tũrona rũĩ rwitũ rũhwĩte biũ na damu itũ ĩgathiĩ thĩ biũ na nĩ tũkũbatara kwĩrũmarũmia mĩcibi. Thutha ũcio mwaka ũyũ mbura ya munĩko ĩrahobanĩria icigo nyingĩ cia bũrũri na gũtiga Akenya makĩria ma 300,000 matarĩ na ũikaro makĩhoya ũteithio na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 300 kũringana na riboti ya rũhonge rwa UNICEF. Itũũra-inĩ rĩa Kĩamũhu Mang'u Gatũndũ ya rũgongo aikari mathiĩte na mbere na gũtara hathara thutha wa mĩgũnda yao kwarahĩrwo nĩ maĩ ma mũiyũro ma mbura ĩrĩa ĩrĩga ta ũrĩa Gabriel Gĩcia mũikari wa itũũra rĩrĩ aratarĩria. Ndokire gũkũ mwaka wa 1993 na ngoretwo ndĩ mũtũru wa gũkũ gũkũ gwĩtagwo Kĩamũhu. Kuma rĩrĩa ndokire gũkũ nĩ kuraga mbura no ti gwakorwo kwĩna mbura ya mũthemba ũyũ, kuraga kabura kanini gakara hanini maĩ magacoka makahwa. No rĩu hĩndĩ ĩno nĩ kurĩte mbura nene mũno tondũ maĩ maya ona matirahwo na hanini na nĩ matũebetie na njĩra nene mũno tondũ mĩtĩ itũ nĩ yũmĩte, irio citũ nĩ ciatwarirwo nĩ maĩ na rĩu ona tũtingĩona ona kũhota kũrĩma rĩu gũkũ tondũ bado kwĩna maĩ. Matarĩrie mwaraho ũyũ matũngĩtie hathara nene matarĩ mona ya irio cia ũkũmio nĩ maĩ arĩ hamwe na kahũa, marigũ, mbembe, mĩtĩ ya mĩkorobia gatagatĩ-inĩ ka irio ingĩ. Gũtirĩ kĩndũ tũngĩrĩa, ithuĩ mĩgũnda itũ tũtinagetha kĩndũ. Actually ithuĩ rĩu ona tũra deal na tũra survive na donors nĩo maratũhe gĩa kũrĩa tondũ mbembe nĩ ciathire, marigũ nĩ momire, mboco nĩ ciomire, and those are our cash crops. As you can see kahũa nako nĩ komĩte, ithuĩ tũtirĩ na gĩa kũrĩa, nginya gĩa kũnyua nĩ kũheo tũraheo, ng'ombe ciagĩkuire nĩ heho. Ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie nĩ wĩrĩkanĩte gũtema itemi inene harĩ gũcenjia kwa rĩera, ataramu makiuga njũĩ kũhũa na wagi wa maĩ ũcũngĩrĩirio nĩ ũthũkangia wa ihumo cia maĩ ta matindiri na matomboya na kũrĩma hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ. Mathanjĩ maya andũ nĩ mekwenda makorwo me very concerned namo tondũ mathanjĩ maya nĩ marateithia gũkorwo mena various benefit to us. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ maratheria maĩ magakorwo nginya makĩnyua makeheria even metals iria cingĩkorwo ciĩ thĩinĩ wa maĩ-inĩ mau. Kĩndũ kĩngĩ nĩ atĩ mathanjĩ maya no ndawa. Rũhonge rwa ũrĩmi ona ruo rũtiĩricĩte marũrũ maya ma ũcenjia wa rĩera na rĩu bũrũri ũthiĩte na mbere na kũng'etherwo nĩ wagi wa irio cia kũigana, arĩmi makĩũrio kũhĩmbĩria tekinoronjĩ cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Rĩu nĩho tũracoka tũkahimiza ũhũthĩri wa tekinoronjĩ iria cigũgũteithĩrĩria kũrĩma mwaka mũgima kuma January nginya December, na icio nĩ ta tekinoronjĩ cia kũhũthĩra tuge nĩ tugaga kĩndũ ta greenhouses which is a controlled environment, kĩndũ ta mĩgũnda ĩno ya ngoroba. Mĩgũnda ĩno ya ngoroba no ũhande ihinda-inĩ rĩothe tondũ nĩ ĩrateithĩrĩria gũ conserve maĩ. Rĩu andũ gũbatara maĩ maingĩ. Maya mokĩte rĩrĩa ataramu mathiĩte na mbere na kuga atĩ bũrũri wa Kenya ũrĩ na ũtingiaru mũnene na kahora ga kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera. Na ningĩ o bado mwena wa ũrĩmi gwakorwo tũtirĩ na tekinoronjĩ ya kwĩharĩrĩria kana ya kũharĩrĩria mũrĩmi gũtanya mĩhĩnga ĩrĩa angĩtũngana nayo thĩinĩ wa ũrĩmi wake, na mĩhĩnga ĩyo nĩ ya tũtambi ta hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ngũnga kana ngigĩ, koguo mũrĩmi agakorwo akahobanĩrio atarĩ na wĩharĩrĩria ũcio. Mogarũrũku maya ma rĩera ataramu marauga mokanĩtie na mĩtuthũko ya mĩrimũ gwata tũtambi. Ũgarũrũku wa rĩera nĩ ũrehaga challenge ingĩ ta cia mĩrimũ ta kũharwo gatema nĩ ũndũ wa rĩrĩa kwagĩa na mbura ya mũiyũro, na ningĩ mĩrimũ ta malaria. Ũgakora andũ arĩa me kũraya na mataũni manene nĩ makoragwo na ihinda iritũ magĩkinyĩra ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kana ningĩ ona thibitarĩ iria cimakuhĩrĩirie. Na rĩrĩ kĩgomano gĩa COP29 kĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Azerbaijan, mabũrũri ma Afrika mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria kũgaĩrwo mbeca nĩ mabũrũri marĩa matongu na marĩa makoretwo magĩtema itemi inene harĩ ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie, ona gũtuĩka makaya ma Afrika maroneka kwaga gwĩkĩrĩrwo. Koguo ithuĩ twĩ the part of the team ya COP29 African continent tũrathiĩ gũtetera tũkorwo tũgĩcompensatwo nĩ mabũrũri mau ma the global north makorwo makĩrora andũ a the global south tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũracaba makĩria mũno. Mahinda-inĩ maya marũrũ ma ũcenjia wa rĩera mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, Akenya maririkanĩtio atĩ nĩ ũigĩrĩrĩki wa o mũndũ kĩũmbe gũtigĩrĩra nĩ atema itemi harĩ kũhĩtana na mogarũrũku maya. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngatho cia mwanya nĩ gũikara mĩtambo-inĩ rĩu tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa timu ya Kiandu Blazers nĩyo njorua ya mbĩtĩka cia Peno Evangelism iria irathakirwo ira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wa kũhota timu ya Wamagana FC na bao 3-0. Arĩria a mbĩtĩka icio Peniel Evangelism Network maugĩte atĩ makinyanĩirie muoroto ũrĩa mararĩ naguo kuona nĩ marahotire kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa iria ngananie o hamwe na ũnyui wa njohi ũtarĩ na kĩharĩro. Rĩtana rĩu rĩikĩtio kũrĩ andũ aingĩ a wendi mwega kwambĩka na kũharĩria mbĩtĩka itiganĩte iria igũteithĩrĩria harĩ kũnora taranda cia mathako matiganĩte. Tũmĩkine ĩkorwo ĩrĩ annual tournament o mwaka tũkamĩka, na ningĩ tũrehe scouts rĩu tũ involve scouts a timu iria nene ciothe cia Kenya ona international moke mone ciana ici nini cigĩthaka, mone andũ mangĩhota kuoya mathiĩ mamandĩka mawĩra matũhererie ciana imwe cia ciana ici gũkũ. Nĩ kũ reciprocate that gesture na mathiĩ community-inĩ ciao na mahote kũhunjia kũrĩa youth arĩa angĩ atĩ no maikare kũraihu na ndawa cia kũrebia na no maikare matakũnyua njohi na mahote gũkorwo makĩingĩra makanitha-inĩ mende Ngai makĩria na youth na community citũ nĩ igũ transform. Na nĩ tũkenete nĩ kuona iheo iria ciĩna andũ aitũ anini na tũkamenya atĩ mangĩheo platform iria ciagĩrĩire nĩ marahota kwĩyonania na mageka maũndũ manene. Nayo timu ya Gacharage ya kuma wodi-inĩ ya Gacharage nĩ ĩratũgirwo ta njorua ya mbĩtĩka cia mũthako wa volleyball iria irathakirwo mwena wa Kuresoi kaunti-inĩ ya Nakuru hwaĩ-inĩ wa ira. Timu ĩno ĩrahotire timu ya Total harĩ ngucanio ya final na kũinũkia ũhotani gũkũ timu ya Baigam ĩkĩiganĩra na namba 3 thutha wa kũhota kũhotana harĩ ngucanio ya gwetha mũhotani wa namba 3 na namba 4 wa mbĩtĩka icio. Haya, dakika zilizobakia ziwe. Haya, kinapangwa kitu, wanakuja tena timu ya nyumbani wanaruka. Total wanakataa kata kata michuano hii. Mbunge Alfred Mutai yuko area. Ninashukuru mheshimiwa kwa kuchukua fursa hii kupea vijana wapate nafasi kucheza ndio waepuke na mambo ya ulevi. Hii mchezo ni mchezo mzuri sana ya volleyball, mahali ambapo tunaleta vijana waweze kusocialize, wakuwe pamoja, waweze kuongea lugha moja kama vijana, kwa vile ambapo mnaelewa kwamba Kuresoi North ni constituency ambayo ni cosmopolitan, kwenye jamii zote zinaishi hapa. Nayo timu ya Naivasha Police ĩrĩ kũgũrũ kũmwe thĩinĩ wa final ya mbĩtĩka cia Naivasha Champions League thutha wa kũhota timu ya Jungle Porters ya Maĩ Mahiũ na bao 1-0 harĩ ngucanio ya ikereka rĩa mbere rĩa gĩkĩro gĩa semi-finals ĩrĩa ĩrathakirwo ira wadi-inĩ ya Maĩ Mahiũ. Captain Festus Lango nĩ riboti ĩyo. Ũhotani kana draw ya mũthemba o wothe nĩ ĩkaigana kũingĩria timu ya Naivasha Police gĩkĩro-inĩ kĩa final kĩa mbĩtĩka cia Naivasha Champions League, na nĩ thutha wa kwandĩkithia ũhotani wa bao 1-0 ira ũgeni-inĩ ĩgĩthaka na timu ya Jungle Porters ya Maĩ Mahiũ harĩ ngucanio ya mũkondo wa mbere ya semi-final ĩrĩa ĩrathakirwo ira hwaĩ-inĩ. Kocha wa Naivasha Police Dickson Makoha akiuga ona arĩ ikinya rĩmwe gĩkĩro-inĩ gĩa final timu yake ĩrĩ na kĩbarũa kĩngĩ kĩa ndagĩka 90 gũkũ timu ya Jungle Porters nayo ĩkĩiga mwĩhoko wa kũgarũra maumĩrĩra maya na kwĩgwatĩra tigiti wa final. The more tuna unapanda step ingine ndo mambo inakuwa ngumu kabisa. So ni ile tu effort kurudi kujana kwa uwanja, tujue mahali shida ilikuwa, turekebishe mistake zetu. Kitu kama ni mzuri mimi nasema ni mzuri. Wamenipea pressure. Nitarekebisha mahali niliblanda kidogo. Niko na hope tukienda kwao we will make Tutamake sababu Jago Potters kuna wakati tulikuwa quarters walipigwa 1-0 na timu ya kutoka Maera Tabibi, na tulimake wakati tulienda kwa home. O ta ũrĩa gũkoretwo matũũra-inĩ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, mbĩtĩka ici iria cianjirie mweri wa kerĩ mwaka ũyũ itiagĩte gũtũngwo nĩ moritũ ma kwaga iharo iria ikinyanĩirie ikĩro. Nimesema hapo awali na nitarudia, Naivasha tuko na shida ya viwanja. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba at least serikali iingilie kati, iangalie viwanja katika sehemu hii ya Naivasha, na pia wale ambao wameweza kuchaguliwa katika sub county level FKF tunawa congratulate na tunaomba ya kwamba waweze kushirikiana pamoja na serikali kuhakikisha kwamba tumeinua talanta ya vijana wetu. Harĩ ngucanio ĩngĩ ya gĩkĩro gĩkĩ mũthenya wa kiumia, timu ya Oserian Youth ĩgacemania na timu ya 11 Stars ya kuma wodi-inĩ ya Viwandani harĩ ngucanio ya gũcokerana kũrĩa mũhotani nĩwe ũkegwatĩra tigiti wa mbere kũingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa final. Ona gũtuĩka Oserian ĩtongoretie na bao 2-1, ũhotani ũrĩa yandĩkithirie mũkondo-inĩ wa mbere ĩgĩthakĩra mũciĩ kiumia kĩmwe gĩthiru. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango. Na mwiroreri nä tågåkorwo tågätirihä mohoro maitå ma Inooro mĩaraho, tũcokeria ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ o hamwe na arĩa othe magĩkorwo mũkĩnyitanĩra na ithuĩ kũrĩa mũtambo-inĩ wa YouTube live, tũkamũcokeria ngatho na ngamwendithĩria mĩaraho mĩega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni, tũcemanie ciehanda thaa 10.